Ando marie mahuna. Yes. No menyete riu ihinda ririkinyaga andu hindi ho andu makwimenyerera ni mabata. Andu aria akuru kwanza. Andu aria akuru riu dia miako ni gutwa jitu tu akuru riu. Ukuru menye riu ici. Andu ndirari ndiratwaragia na mundu ndiramwira he ndigenda kera ukinyia miaka 40 ndigatumia gakuru karuru. Mtu yeye akawatere taboko ndio ukija otigeti no so lady hawo atafuta ndekoro waza ni wasa ni natutibia tororo kili kitu kirone muturire tuire arume tuturire toro mundu se ndora kaundu kega gekagwo ni mundu ure ni uru muno ukija miaka te no 40 ni menini muno ya ukowe muno na miago like starts at 40 riu urenda kwa mundu abia muturire ni mukuru mundu abiria muturire ni mukuru riu urenda kuga in short kana mundu ni abia muturire context ya ringi tu hau tu turi ndoru 40 akire muhera gairetu ria ho atini mukonyo orataki aratia asiaro opara kandi hindi aikore ro para ringia thukuru ri ibae para mayake opara nyana miaka igana yuka chama 27 terekere tukurora anyway toke gatho ametucokie ngatho tugera miaka ene nigetha tumenye uria uguikara no ega tu weto na maroraga itu ni amaroraga ni rwathie kwe gugu ha anegu wakora information maina kihumo wife paranya Wycliffe Obeta na 68 tigistaya tiga mekaire timukuru ya kai tigiti mekaire ya ngai tawete tucokie ngatho riu tucokie ngatho riki kai oye gatho riki no sisi ya ngai ni bonathi asa riu ayo ko gitandu pati ya kai obesi ave ya riu basisi di oya kai tia ndo ya basisi na tia ndo ono riu sokia ka nda kwa igu gita ni tondu wa ngai autu ko kinyetie hau zambira ko ndo arre boega ngai tira siese tigetie ya kai ya ngai sokia ga we ega bugu ara ko igu na tia sokia asike no aganwe mukrofio hau no ga heno ga tiri no ga I think is the most clear todo se gari mashogo ni ngani ndiro eureho sasa wase oyo wari security tede matiangi matiangi no kamwana no bado okay no kamwana sawa sio wale so kie gatho dai da dia gai dai itha witu we iguru muno mwathani ni twagutia ni twakwambararia rucini rwega twiga gutire na ngai ungi uhana tawe thengio ni tondu wa mahinda ma watukinyiriria ma umuthi twacokia ngatho ni kiheo kia moyo no gima mwega wa mwiri thengio ni tondu wa gutuhe muthenya ungi wa kirathimo twonengera na moko-ini maku nigetha witikire kwambararia hamwe na ithui urotuma twagirirwo ni mahinda ma muthenya uyu na nigetha riumagara na ihudukiro ritu mwathani utuhotani rumanaga na kurwe tugithima wira-ini mwirori witu akiharia nigetha umagare na ithuĩ tugithii na mbere na wira ũyũ twihokeire mwathani ni twahoya utuhe umithio munene twahoya ugitĩri rumanaga na kũrwe aria arwaru mahonie na mũndũ bata wake mwathani twawambare na kũrĩ nigetha ucemanie na ithuĩ mwathani tondu we nowe ungihota gutuninira mothe na thĩinĩ wa Kristo twatũketha thai all right good morning miroreri wa Kameme TV ni rucini rungi rwega ni tariki 31 ni muthenya wa muthia wa July uguo niguo July twakiinikiriria kana yainikirira uguo na guku ni thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra tingi ni arikira twĩtirithania nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rucini kwanyu kuhana atĩa ni mũratanahĩirwo na mbura heho kinyetieko good morning Getoron Sizi mware wangethe kuma kuria county ya Kiambu na kama kawaida gitanga kia Murang'a tuko na hapa kwa hapa sisi ndio tuko hivi hivi tunaandamana hivi kwa hivi haya maina kego mosera wa bare ya mutaimere matha ndo moginake maina ni ya wakumoro kuria county itanga
akuria county ya Murang'a tugakunyita ugani na gitio tugakuria witikire gutwariria na utukinyira kwitukira Facebook kama Kameme TV Kenya kuria kwa Agnes Kameme TV Kenya kana thina wa Facebook kama ina kiugo Agnes Donsizi anguka hapo tumenyane atiriri kuhana atia kwenu kuna mna gani kuhana atia gitukiaranirie twire ko kwanyu ni koraurire kana gutie na tajira irathandanire muno irari mbura nene mbura na ni July ni kuraga. It's interesting. Muno nego guthuthua kana gucisia. Isi no nginya tukiuge gucisia. Tondu kana guthuthua. Ni gicicio kana mugaga atia kwa. Gicicio ni gya kwirora. Ni guthoria ati mugaga gicicio kana gicicio. Ni gicicio. Na koria tororia. Ba kora shuku. Ni gicicio gya kwirora. Ini. Aya. Ndu no tondu andu sisi muno ri ukiriba kiwa ni gicicio. Niguo. Okay. No turuga ni soso no ni muruga ni shosho soso no kuri muruga no wagirukwa ni soso soso hesai soso hesai ya chai ni nyiri chai nyiri ginya ni kuri muruga ni chai muno nyiri ni chai ibe ni soso hesai ni soso hesai ni gicicio kina gusisia ni guthuthua kana guthua kana gusisia Gai irabura iraurire irama irari nene na ni njege kiuro uguo ni tondu gwiraga maribura matiuraga ni giaga kid ni guru ginya kwina maguna ng'ombe kwiga fura kaura gatuma andu aria megicagi ni mekuria micini na ruhinde turuga icagi itu gagicagi ku tondu riu ri chamuikara gicagi na ugaikaraga Nairobi ruiru ni gicagi ni akire Kiambu githe Nairobi ti Nairobi. So wait a minute. Ruiru ni gicagi. Kugo Kiambu ni gicagi. Kiambu ni gicagi. Murikira Kiambu ikara gicagi. Ini. Na umuga kugo na wikira gicagi. Ina niki ikara gicagi. Oh, it's okay. Ona ngigwa ga sorry muno nginya ngaigwa ta gwa project tukiria mundu agitukeri horo wa Nairobi. Nairobi kwa nate. Nairobi kwa nate. Ona gicagi. Oiga bro ni maguna ng'ombe. Ni kuri amaguna ng'ombe. Kugo andu a supermarket ya maguna andu marutire. Gwiciria marutire hau. Kugo maguna andu ko ukiura kindu etiri waci na hoero. Rikogerirwo tukamurekera handu hau ni tondu. Aingira ku. Wagira ku kagira ni difference ya kuria ku. No, ni nagane acendirio ni gituo. Ni atire gwitwa andu igitwa maguna peke yake. Ito uri maguna. Ngwiciria ti andu. Ndirega kuhitukira ho. Yukite nginya giguku kiria. Ni mahingurire hara Ndenderu. Na ngambiririe Murang'a. Andu a Ndenderu mena maguna andu mena maguna. Nanguka nayo. Ari oguo. Ndenderu ni maratiganeirio muno matirari na supermarket. Ndenderu ni kai Ndenderu ni hinde niki kiuri na Ndenderu. Ni diwe na ndikoka ni gatauni kaitu. Nditoyoria mwaoroka. Kana niritwa na thokora ni hindi irakwo thoko yo na niyo nginya twathiaga I don't know. It's like a problem there. No, aba umendenderu. Bika gitagwo karura. Karura kwanja ka murimo. Ka murimo. Tikana kau. Kawatithia rabere. Ona tikana ko. Na niki ni toka karura tiriuru niki. Kana maendeleo marugamire waka makiaga kwa baba batana hau kandi ukora toko gwakiri na wisi muru asa no ngandwo kukuregera riri kwendia kwa mokurega kwendia na ndiaki wendio yothe at least welcome developers kana no maki develop kana no ma develop na mare muore medie maikare na kana matigo na kendia kanini ugaka brauti wabate iguru gaikara thika na gatagate kana iguru ukure wenda iyo ni plan yani ukarimaga ukaugarindira gako athi yothe tumana sekeri ara thiri wa star 317 hash gwikira ni ciringi 70 na ngiri imwe gatagatika hau no ukorwo kihotanira ucoke ucagure box gatagatika box na bemwe nginya box namba 5 na weka uguo ri ukongerera mieke yaku ya gukorwo wi muhotani ogathanduku kena shekeri iria wagirwo ni gukorwo ukihotanira ni ciaku gutire mundu ungi
wina shekeri icio tiga we ni star 317 hash na gutuma between 70 to 1000 Kenyan shillings choosing between kana wathura between box number 1 all the way to box number 5 na ugakorwo wi muhotani wa shekeri iria ihau thiini o tugigithiaga na mbere guku thiini wa Kameme TV Eka uguo na utuika wa kwendwo ugagugaririkana hayo karutoga hona ndiganagirwo atia na weka uguo he vastoga uguo twi service no karai mwenda nete thiini wa mwathani na ugia na gitio mbere ya Ngai na andu kutaka uguo te ciari na nyo te athogwa na nyokwa niguo matuko makuma ingihe magutura thino hetwo ni Jehova Ngai wako oh na mathani tugaga na Gikuyu no marikane mathani the 10 commandments ndukanaye ndukanoragane ndukanacumikire ndukiuge ithe kawarigani ndwana mutaratara muno kawarigani no sisi ndukanacinamĩrĩre kana ũcihoe ndukainamĩrĩre Ngai ya mĩhianano tondũ ndĩ Ngai ũiru ngakinyeria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro ya Ngai muga rũciaro tatu nginya rwa kana rwa andũ arĩa mathũire no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa kangi kamwe ndukanatharie kau nigugite aca ndunauga ni kwaruga ndukanerireria gutire kuthia na kuthania no tofauti ndukanerirerie kindu kia mundu ni aungi ndukanerirerie mutumia ni mutumia kana ndigiri yake ndigiri no kandigiri mathani wa utukora tubacokere riria mbere kuja ria mbere niriku kana ira Ngai gitiganie ndukaragia na Ngai bunch ya mambere ri matuheaga uria toguo ni guikarania na Ngai na mamangi matano ni mara maguo ni guikarania na ki na andu tazoro ya memu tabuni nigetha tuthie ni ndire na thimo by the way yathire ku tena Ngai eyo ya mwene ku na hau haitu for real I have no phone. I don't have it. They stole. I'm so sorry. Nagiri gatuthi uguo ati nginya house stage. Mane Ngai marakuruta muhuko. Aca karagwa. Oh no. Nese kwa karagwire. Na kile rakonire ri akahoria. Pole sana. Akoretwo akihoya. Aga mahoya ni bacoka. I'm so sorry. Yeu hana uguo. Muthatu riu we no gutuguna atugune guu iguna us. I'm so sorry ndagati ona karakire keru ona gatirite beri ona gat wewe tukwenda tukupe moko ukai haria hairi atiri ati ngarume maheo cia kuria cia ikatia cia kuitanga kari ho tukigite bayo Ngai pole sana oh no ikeke twakirishe tugithome hamwe tuthie mwena uyu Anthony Gacunga ndagikugeithia ndagithika Dr. Hook ni na oni njoroge Kaimenyi makanika wathika nake waweru wa digital kiri kuo na githua koine wa Kamacharia na mundu gwitwo Gacunga raiga good morning Dr. Nonsizi na Maina akaiga kiri kuria Gikuyu na akigeithirio Samuel Kihara chairman mere Hector dakiri kuria kwanyu kuria gaturi kia muri munyiri wa waya nake nie no jikiatia no ndie uri nitukaiti horo wa irio no hare tugire we warikiria active ari active ita Madio Kings na Pastor Paul wa Vieria na Samuel mwana wa Soso Willy Okware Ejuja Gashororo tuko pamoja wajeni wa Maina Ekuria Nyeri Naivas Taxi live na mundu gwetwo DJ Manu Ethika Town na mundu gwetwo Githiji wa Thumani na Pastor Paul wa Vieria gakimuona oringe Elijah Githua Munyuge Epunda Milia Makuyu na mundu gwetwo na Susan Kuria na Dimaine Karatina well represented ucio ni timo mtoto mzuri na mundu gwetwo Kogi wa Nyakahura ekuria wa Nduhu Nyakahura iego kangi makwa wa Muroti na Rafael Moi akaiga thank you ni mahoya yes you're very much welcome ni wega kwanjiriria na njira ya mahoya kabisa ni tukuhoya you will get a phone thank you you will get a phone and a nice one yes it's definitely just talk to me nicely okay how now
Show me the way. Show me your ways, master. Akirudia maundu. Pole sana. It's a loss mune gwa uru konta. Rura murana ni na producer atia Zack kana rahuthirie njira ya smoke signal. Ndauire atiriri. Tondu naiguaga uria twekaga tenderi. Umuthi agwika uguo anje thire agikora ndi mteja. Amwira utacoya. Oi pole sana. Riu mundu gwitunga ngabugo ndakiri guku. He's here with us. Yes. We check what is nemaraiko mararia gatheti. I'm telling you. Ongena geta gafura na thini na igoti ti kwega. Ti kwega. Ora kore umete ri. Korona ria babo sipsuri. All right. Mara mararia tha ici gacago inuke. Athie ku. Marenda ainuke mathira. Alafu ri. Can we stop this? Alafu ri Koimburi ni araherire. Akiherete gatene. Asa araherire ira mbunge. Koimburi na Koimburi no waigite na maheo milioni 2. Araherire mbunge officially. Arogire we ndonire. The pressure is getting worse. No, ni ule kuria gukihana. You can see. You can tell things are not that they are not nice. Anyway, haya tugukiona ni atia. Koimburi yahere no aria gutathandu na micigo na matiri undu marauga. Mationirwo. Tonino. Na riu ha president deputy guthie chamu tugithie ri ha deputy guthie ri. Koguo ni mara confirm ura agency marauga. Marauga ati agency marauga ta. President. Marco. President make ati. Make ati. Mahani uguo. Ruto Masco. Ai kone marauga ati uyu agithie. Koguo mara confirm ura agency marauga. Ile ko yade roria. Dile ko so ke die agency. Ke ibu turatheriera. Koi wahaja. Amakasi ya jeterenya go. Ngangania gutururuganira. Right, ke turatheriera. So ke kiburuke magatheti. Kabisa.
Ngatho cia mwanya thengio muno makiria kunyita ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene ngwĩraga ti kwagĩrĩra gwitũ no nĩ tha cia mwathani nĩcio ciatũma tuone mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo ona ti tondũ ũrĩa tũrarĩire wega aca ta imagine mwathani araire atũmenyereire na atũrangĩire agatũrangira agatũgitĩra akoiga we kĩhumo wĩigĩrĩre coka ta mwana mũndũ akerekereria akang'orota arĩa makorotaga mũndũ akang'orota Rosina wage okaringari gũgũkerwo it is just wake up. Just wake up kĩhumo just wake up. Ũgokĩra wega ũkeharĩrĩria ũkaigua wĩ sawa mahĩndĩ nĩ mararuta wĩra andũ arĩa mang'orotaga matiga kũng'orota by the way mũng'orotaga nĩkĩ? You know there are some people who ng'orotas. Yani mpaka ukaigua tari speaker ki nyumba. Uriki aya mundu karibu sana wewe toka. Haku. Kahe mundu ratemana ndurarikia sentence. No ni gũcora mbica yo ũrĩa tukomaga. No ũrĩa tha cia mwathani itukinyagĩrĩra. Enema. Ati tukomaga ta ciana mũtiri mũndũ wĩnyagunyagia kana wĩmenyaga no mwathani tu ndari ariganĩrwo nĩ ithe nĩma nĩ atumenyagĩrĩra he mũini augire atumenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho etagwo atĩa mũthuri ũcio arĩ mũini njorua mũno ndiĩ kũrĩa athire Chamu no gũkũ tũteithagio nĩ Chamu ũngĩigua kaũndũ Chamu aremwo etagwo Mwai aina karĩmbo kaga ũmenyagĩrĩra ta kĩũma kĩa ritho Poro arĩ mũini njorua mũini nĩ inaga wega na ndagĩkwĩra Chamu atũheaga karwĩmbo once in a while tũkahũrĩra athikĩrĩria Chamu rĩ nĩgetha tũkacamacanga rũcinĩ Chamu nyina atendete siasa mũno nĩgendete politics mũno Chamu siasa na rwĩmbo rĩitwaranaga no nĩ ruga Friday rĩ handũ hothe hena siasa nĩ harĩ mũini no nĩ ruga Friday rĩ Friday ambagĩrĩria show na wini Friday by the way twambagĩrĩria na rwĩmbo tũingagĩra na 20 twambagĩrĩria na rwĩmbo kuma thinacara sawa Kiambu nĩ kwega piũ no heho raitĩka ũguo kwacamana warĩ mũru na mĩena ya Kĩmende rĩ ona ti kĩbiko rĩ nĩ kĩnundu nĩ kĩrĩa gĩtumanu kĩbiko kĩngĩ hamwe no gĩtagwo kĩnundu kũu gũtira andũ wĩ harĩa ndũngĩona nũ ũrahĩtũka niĩ mũthenya arahĩtũkire na huanga Kĩmende hau rũgongo no nĩ mĩaka mĩthiangu mĩaka tata like how many years like 7-8 years kuma ũmũthĩ niĩ ma ndakorire heho ĩrĩa yaitĩkaga kũndũ kũu ndakorire kana gatarĩ na burana karĩ na gacati kahũthũ na gatarũkĩte haha ngĩrigwo mwathani wa igũrũ hĩndĩ ĩyo ni nginya ndingiuma ngari-inĩ nĩ ũrĩa ndĩrainaina ithuĩ tũrĩ anake rĩ ũngĩirwo nĩ mũirĩtu ũthiĩ mweterere kĩhingo-inĩ rĩ oimaga hau wĩna thatũ mũtwe weteire arĩke gũthambia indo aume hau nĩ harĩa twĩmũrũga tumetoka mbali ndikũ icio andũ nĩ makĩhothire rĩu na ta mũndũ wĩna mbũĩ na ndũramĩigua hĩndĩ ĩyo ũngĩkĩmĩigua atĩa wĩna mwĩhoko ta geithio mweri nĩgetha ngũrie maũndũ merĩ matatũ ũmũthĩ ndĩrenda kũgeithia kanjamaa keho ngũcopo nĩ gokĩrĩte getagwo Samuel Jihia gekũrĩa mwena wa Kasarani nĩ ka journalist no tũthanagia nake wĩra rĩmwe na rĩmwe ndindagĩmwĩra Kameme nĩ TV station njega na no wega rĩmwe na rĩmwe mũndũ gũthikĩrĩria geithia mũndũ ũngĩ ni ũmwe akangeithia tata witũ Naikuru etagwo Wanjikũ wa Gacogo nĩ twarĩ na ka nickname gake no ndendaga kũmũtengũra no twĩ ndũgũ mũno na ngeithia brother yake etagwo Njũgũna rĩmwe nĩ twĩtaga Njũgũna haha nĩgetha dream yake ituĩke rais mũthenya ũmwe arĩ enda na he mũndũ etagwo Mohamed Juma Njũgũna atangathaga mũbira mĩaka ya tene rĩu Njũgũna niĩ ndenda gũtuĩka ta Mohamed Juma Njũgũna nĩgetha mũbira ũgĩtangathwo ngatangathaga no tũmwĩte by the one day mwĩta mũthenya ũmwe oke arĩrie andũ ngoro yake iganĩre nĩ mama witũ tũgĩthiĩ kũgimara nĩ anjetereire akĩona ndaikara mũno akĩnjĩra rĩu rĩ ndingĩhota gũgweterera rĩngĩ reke thiage
nĩ moyo nĩ mageithĩke mũno. Asante. Na mwĩroreri wothe harĩa hothe angĩkorwo arĩ muthenya ndikakorwo arĩ iyo kana nĩ muthenya ũrĩkũ. Ndathiaga ũguo na bara ndĩrona mũndũ ngari akĩtie mũndũ wa Kameme we mwega ndĩramenya andũ nĩ matĩroragĩra ngeithi kinyĩre mũthuri ũcio ndanarũgama ararĩ traffic-inĩ ndĩrona nĩ twĩroragĩrwo koguo tũtingĩthiĩ tũkĩhagia ngĩrĩga kũngua tekithi igua twaria nkĩnjũria kana ti kĩhumo ngĩmwĩra nĩkĩo na ngĩgwa mũndũ gũkũmenya nginya na mũgambo ũcio nĩ mũndũ nĩ shabiki kabisa tũmacokagĩria ngatho nĩ mekaga wega mũno makĩria. Aya, thank you. Na tũrĩro hau rĩ na ihenya njoy just a minute mathaa mathiĩte kĩtagĩra mũthamaki kĩtagĩra tũthigathĩtie-inĩ tondũ nona ĩrathiĩ na 28 na ndĩrona ndeto nacio nĩ nyingĩ ta rũrũ nĩrũ reke icio ngwenda kuga nĩ ngũkwĩra twambe tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩgũtekua karatathi ka namba ĩmwe ngathĩti ya People Daily twambĩrĩrie ndeto ici na nĩgetha tuone nĩ irĩkũ ciraire na nĩ irĩkũ ciatinda mũthenya wa ira. Ndĩrona iria tũtagũtinda tũkĩaria mũno na mĩheho reke twambe tũthiĩ no chamu tũthiĩ harĩa Gachagua wĩ chamu nĩki arĩkĩrwo ndĩrona tarĩ story ĩrĩa nene mũno mũthĩ mwĩkĩrĩte kũrĩa kwa People Daily atĩ ũhoro wĩgiĩ Aruna kana Thiomo kana ateithĩrĩria a Deputy President Rigathi Gachagua gũkorwo makĩhũngwo mahũri kumana na kĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ moĩ kũrĩa gacĩra kambia kageraga gakũhe Gen Z na tũgakĩrwo atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yakũrio gĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ kana Gen Z nĩ ĩgwĩrĩire wabici ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Na ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩario na nĩ ũkũririkana na mumi na ũhoro ũyũ rĩ no Deputy President mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa arĩ Mombatha akiuga atĩrĩrĩ obici ya mũthuthuria ũrĩa mũnene rĩ ũrĩa wĩtagwo Nurdin Haji atĩ nĩ ĩrageria kũmuonania atĩ nĩ Gachagua mena president ũrĩa warĩ ho Uhuru wa Kenyatta atĩ nĩo marehete mĩrũrũngano ĩno na ndĩrageria gũkana ũhoro ũcio no ũngĩona DCI mathiĩte gwĩka ũthuthuria rĩ handũ hothe hena ndogo ndũngĩaga kamwaki koguo hau hena ũndũ ũrathiĩ na mbere na nĩ wega hagĩe na ũtheri tondũ angĩkorwo andũ atatũ arĩa me hakuhĩ nake nĩ marorio ciũria rĩ nĩ kuga nĩ harĩ ũndũ borithi ciũĩ iria mũingĩ ũtoĩ na no tũkwenda waragania thĩinĩ wa ndeto ĩno tondũ kuma hĩndĩ ĩyo Gachagua aririe rĩ nĩ tondũ aririe nĩ wamenya hĩndĩ wonaga ũngĩkĩona nĩ ũrahĩtwo mũno mũndũ nendaga kwanĩrĩra na kuma hĩndĩ ĩyo oigire nĩ kwari na njama na akĩorwo ta wabici ya Nurdin Haji tũguo oiga nĩ atĩ ndeto ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ macenjetie mũno twambĩrĩirie tũgĩthia Garacia tũkiumanga tũgĩthianga kwa hakuhĩ tũthiĩ nginya Ukraine tũgĩcoka tũgĩũka tũgĩthianga kũ Ford gũtuĩka kwĩna kĩama kĩa America kĩrahe andũ mbia Koguo hau rĩ na nĩ president ũroga mwenyewe president correct koguo hau nĩ tũkwenda waragania na kĩgweta cia maida ciahetwo mbeca icio no ririkane atĩrĩrĩ andũ nĩ maraiga kũrarĩ na mĩrũrũngano maita merĩ nĩ kwari na mũrũrũngano ũrĩa warĩ wa thayũ wa imwana iria ciarĩ na thimũ iria ciakuaga bendera na nĩ kwari na mũrũrũngano wa andũ arĩa marĩ na haro arĩa mathiaga gũcina nyũmba ici macinaga na gũkũ iria ciĩtagwo Sunbeam na arĩa macinire Uganda House arĩa macinire obici ya Sakaja na arĩa macinire obici ya Chief Justice tarĩu mũthĩ kwĩna event obici ya Chief Justice na ĩrekĩrwo hau nja tondũ obici ya Chief Justice nĩ yacinirwo rĩu gũtimenyekaga kana kwarĩ na mũrũrũngano ũmwe kana ĩrĩ na tũkamenya nĩ mũrũrũngano ũrĩkũ ũragĩthuthuria na rĩu rĩ angĩkorwo he mũrũrũngano wa financeagwo nĩ andũ a US rĩ na he ũngĩ wa financeagwo nĩ andũ a gũkũ rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo hena ũthuthuria nĩgetha tũmenye nũ watumaga aya na no watumaga aya angĩ na tukiri na mheshimiwa Gakuya haha rĩ nĩ tũiguire nĩ kwari mwana ciarĩ City Hall no twere kũmenya no wacitwarĩte City Hall na thiarĩ tondũ ciacokire gũcomoka mũndũ na kĩmũthiarĩ gĩake kĩnene kĩigana ũũ wega rĩu rĩ acio nĩ kuonania andũ no marĩ an organized group no twere kũmenya atĩrĩrĩ group ĩyo nĩ wamĩorganizĩte na nigetha tondu yo most ungena mundu agikiuma handu na thiarĩ rĩ nĩ mundu webangĩte na menya na hĩndĩ ĩyo maracina rĩ kwĩna angĩ maracina office ya Chief Justice na kwĩna angĩ marathiĩ mbunge ũguo nĩ kũrorĩra atĩrĩrĩ andũ aya marĩ hamwe othe marĩ atatũ kana o mũndũ he ũrĩa wamũtũmĩte
amwe makaiga atiriri tondu ni kwage na ngui ri giki nikio kihinda kiega gia guka maramari uyu ya kumira so ni twagirwo ni kumenya uguo na twatuka kuna ma MP methi na he umwe ndiragweteirwo muthenya wa ira na ma MP mau ni ma Nairobi ni tukumagweta ka tutigana tutikumagweta oh ni sawa tukumagweta okay tondu tiri na wira kwina ma MP methi ma Nairobi maria makoretwo magikuruhanio na uhoro ucio na ugatuika ati ni makoretwo magiteithiriria kurehe imwana icio Nairobi nigetha marehe marerwo the two who we cannot name for legal reasons no ni umwe wao ni ndiritwo no represent constituencies in Nairobi na tukekirwo no aria marakwirwo magithuthurio muthenya wa ira ni political advisor Gojiri Wambugu na youth advisor George Theuri na private secretary munene wa Mobi acio ni aria makoretwo makirutania wira na deputy president na Theuri tukakirwo ni former Bakasi West MP Gojiri nake ndakire kure town ya Nyeri na menya kwena haro igiri cirathi na mbere kwena horo cio wa mururungano na menya hena haro ikoretwo iho between deputy president na governor wa Nairobi Sakaja na manjirie kuhitania tene muno ona ungirora mangithi handu hena muingi matieranagiria mathia mahitukanite ta ngari koguo hau hena ndurathi na mbere na twagirwo ni gutithithukania kwari na maandamano ma kuga andu ni marenda waragania na kwari na haro iria yari ya gisiasa yahuragwo ni ateti na niwe gatumenye ni iri kwiratuika ni afanditwo ni mundu tondu hena tungikanira inu erero ati andu maroka na iPhone na nguku makaria KFC ri na Uber ri ni ngurigwo ni muteti uri kungire handu acio makigure iPhone correct moke na marie nguku mari gya kururungana migire ta githima inuke magacoke moete kithima inuke koguo no wega tugie na utiganu haha na Kĩũnjũri igire ndukimwe muno aragia na thimo tawe uri aragia na thimo ona kungira ndakire minister ngona kiura gikirugaruga muthenya ri menya he kindu kirakihanyukia agire atiriri there are about 10,000 goons about ni kuatia hakuhiriirie andu 10,000 andu tangiri 10 ni makorirwo makirihwo ni some individuals kana ni andu nigetha makorwo makihagura thirikari uri beri ya mbunge wa kuria Laikipia ndira Laikipia esikari no thikari no Laikipia iro Laikipia augire ati kuri mena uira ati no riu haha ni maretukane tondu ningi makoiga atiriri ati Kĩũnjũri further claimed that some sitting MPs with the help of others who are not in power funded another 20,000 individuals the Kanatika by the other two to cause havoc and mayhem during the protest. Ko wuru atwa yo horo ni to ndathire ri ni rithia ko randikika kururugana rithia kiwira ni ndathire na anake acio matiendaga kuma Tomboya na Moi Avenue tondu maigaga atiriri twetereire andu a Juja na andu a Thika ni maroka na andu acio marehagwo ni mbathi na mbathi icio ciahuragira yutani hau Koja Mosque na mokaga mariki muno mokaga tari kimumu kia andu na ni kwa aria mokaga thaa 5 ni kwa aria mokaga thaa 6 ni kwa aria mokaga thaa 8 na makoragwo mari aige ona ndungionire ha kugerera ona ungia gwithirie kindu uguo gitingia gwire mari aingi muno riu ane goons kana ni ayangi ni matukanite tondu no metwari tondu aria mokaga tene ri matiari na uru aria mokaga mathaa ma miaraho nio makoragwo mena uru mwingi muno ni tukwenda uthuthuria mwega ndeto ino ukorwo ugigitavanio no ukimenya nake mugikuyu ni ariga kuga kaundu augire mucari ungi ndamwagaga ni tukwenda uhoro utari wocari ungi uhoro igi wa uma na waragana na kugia na kihoto no korwo hena mundu wahitirie ri nyage uri kwerwo ikinya na tondu bururi uyu gitu ni tukoragwo na thina ati andu mekaga mahitia na mundu ainukaga gwake ta mundu utekite undu na gukaringana atiriri urahitia mahitia wi mwena uriku exactly taru ni gukoretwo kwina ritana ria vrithi ni tondu wa wiro makuru makirutwo turari uhoro igi andu makiri ma 60 ria moragirwo andu ingi mena nguraro cia rithathi na gutiri mundu no mwe turi yesi koguo ri ni tukwenda miano tondu o gutiri mundu wina kihoto gia kuhitia nima andu othe ni magirwo ni twagirwo koguo tukiona makinyete ma magitacukio ni gutigirira ko he mundu tondu andu nginya mari na nguo cia civilian tutuika mari borithi ka mari goons na ni makorirwo makirekia andu na mehithite uthio mehumbirite na tari itoi yesi maundu mangi matigirwo gwiko magitikirio guko
nä tå thiä Tuthi na mbere. tå thiä na mbere tondå tå thiä tå ndä gatå me må ndå atinde ho må no tondå må no anyitä ke tå thiä coke karatathi ka namba ĩmwe Ehe. Odur nä rä u ahä tå kio agå korwo arä må tumia wa mbere gå korwo arä G arä Dorcas Agik nä Agik Agik Odur Akoretwo munini wa DPP miaka mĩingĩ mũno na nĩ akoretwo kuo nginya he hĩndĩ arĩ state council koguo nĩ mũtumia wĩ igweta na nĩ wĩra wake nĩ wĩra mũtheru na ũrĩa twarĩtie haha kiumia kĩu gĩathirire rĩ thirikari korwo cabinet ndĩna cagũra atumia erĩ rĩ nĩ ingĩakorwo ĩgwĩte kĩgeranio gĩa katiba tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ gũtigakorwo kwĩna agenda ĩkĩrĩte 2/3 na rĩu ũguo cabinet ĩrarĩ nĩ mararĩ short no ũguo marapointire mũtumia ũyũ na marapoint mũtumia ũrĩa wa kuma Turukana uretwo Beatrice Askuru Moe Askuru Moe nĩ Mũturukana Moe othe rĩu rĩu mangĩhĩtũkio marĩ othe ũguo mahana rĩ othe ndona kwĩna cira wa njoho andũ matirenda njoho rĩ nĩ cabinet nĩ gũkorwo ĩrũmĩrĩire katiba rĩu ũyũ kwĩta Askuru rĩ wamwĩta atĩa Moe ndaragĩtwarirwo kũrĩa nĩ EAC nĩ East Africa Community. Yes, correct. Ĩno mũgakuria etereire arĩa mũtumia wĩtagwo rĩrĩ Rebecca Miano athire kũ rĩu aratwarirwo tourism nini arĩa makĩrĩtio magakĩrĩa atĩ arĩa menja nĩo marakĩonaga hope irarĩ thĩ no nĩ kuria nĩo hinya gũcoka gwake nĩkĩ tondũ rĩu nĩ magĩtwaranaga haha na DP mathiĩ makwara ta megũcokanĩria mĩario. But the DP is not the appointed authority. No ĩna uge angĩthiĩra mũnene wake ũyũ athubike kando hanini rĩ no athikĩrĩrio atĩ arĩ nĩ ranja atĩ arĩ nĩ ratĩnja rĩu icio nĩ ciaca no ithiaga no koragwo harĩa ikagio rĩ tiho ĩgũaga to mwaka ĩkweho it does not drop there nĩguo muga so nĩ tũkuona ũrĩa gũgũthiĩ ningĩ no amenya mũndũ thirikari-inĩ rĩ akona wĩyathi wa kwĩyaria rĩu Moses Kuria no ahote kwĩyaria rĩu thaa ici no ahũre ciaca na minister thirikari ndagĩrĩirwo kũhũra ciaca ndagĩrĩirwo othe nĩ arahũraga we ndũkĩũĩ na thĩna wake mũnene niĩ ingĩũrio rĩ othe nĩ aratuonire scorecard yake nĩ ĩrakĩrĩ njega rĩ nĩ kuga atĩ nĩ mararũa na mũnene wake ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũa na mũnene waku kĩng'ang'a-inĩ no ndagukiuga ũcio ti mũnene wake aca noĩ mũndũ ũyũ ũtuĩka namba igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ na mwathiĩ harĩa cabinet nĩwe chairman wa committee ciothe nginya yaku rĩ ũcio nĩ mũnene waku no tondũ arĩa marĩ o gĩthukuru mũndũ arĩ gũtuĩka namba igĩrĩ rĩ nĩwe waheagwo kĩheo namba ĩmwe anaigire namba ithatũ koguo tarĩ njega twaheagwo nginya kenda ndũgĩkorwo wĩ mũtongo ũyũ ũcoke you complain atĩ namba igĩrĩ nĩ aheo kĩheo ningĩ mwanya rĩu deputy president nĩwe chairman wa committee ciothe cia cabinet ũguo nĩ kuga ona mwathiĩ committee rĩ kana we wĩ wa trade kana wĩ wa kĩrĩ ũgũkorwo wĩ rungu rwa watho wake ningĩ makĩgaya na mbia na magavana no ũrarĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo ya mbia ũrĩa cikũgayanio na magavana atĩ mauga nĩ ciũmbũrane mũndũ auga anga ciũmbũrane no ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũa okorwo wĩ wa bantamweight ndũngĩthiĩ kũrũa na heavyweight nĩ ũkũgũthwo ũmunywo magego kũringũrĩtie rĩtia aya nĩ ngathĩti ndeto iria ciarĩtie nĩcio ithuĩ tũraria tingĩ tuongerera na ngũcokia thutha ro hanini ngwĩra tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũnengera mbeca nĩ ngũkũha na Nancy gũkorwo haha nĩgetha kũnengereria kĩmanjĩka kĩa nginya 500 na mbeca icio no ciĩhotanire kũhĩtũkĩra *317# ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na 1,000 box ũcagũre ĩmwe harĩ itio ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500 kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 17 na 1,000 ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano nĩguo ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500 ndagĩka 20 ciũkĩte ĩno ni akorwo agĩkũnengereria mbeca icio tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ karatathi-inĩ ka namba ithatũ karatathi ka namba ithatũ karario horo wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Joho atĩ we want Joho selection for cabinet is rejected na ndaigua wahĩtũkĩra handũ wa gwĩta ũguo na gĩkundi kĩrĩa gĩthiĩte kũrĩa igoti-inĩ kĩrenda Joho atuĩke disqualified nĩ tondũ maroiga ndarĩ na proper academic qualifications marega matiramenya wega kũrĩa athomeire okorwo nĩ magĩthomire nake Maina no ũgĩthiĩ ũkiuge ĩtwarĩ nake Makerere tondũ athomeire Kampala University athomeire kũ nĩ agatwĩra tondũ nĩ vetting ĩranjia rũciũ between rũciũ na Sunday na no wega na ũthiĩ ũthikĩrĩrie niĩ ndagĩkwĩra ngagĩthikĩrĩria
no nginya rĩu wenda kũmenya kũrĩa Njoho athomeire betting iranjia rũciũ ũthiĩ ũthikĩrĩrie nĩgetha twĩre kana athomeire Kampala kana kũrĩa agĩthomeire tondũ auga athomeire Kampala. Wa kerĩ rĩ ũhoro ũyũ nĩ wokĩte ona hĩndĩ ĩrĩa arũgamaga gavana na nĩ kũrĩ andũ mageretie kũmũrũgamia makaiga maratathi make ti makinyanĩru na no wega andũ makamenya atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrenda ite ici rĩ no wega gũthiĩ cukuru no ũgere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ũheo maratathi tondũ EACC ĩrekire ũthuthuria ĩrona kwĩna andũ ta 10,000 kana makĩria arĩa mahetwo mawĩra manene thirikari-inĩ makĩhũthĩra maratathi mene kana maratathi ma kũiya. Na nĩ tũkĩũĩ nginya kwarĩ na maũndũ nginya gĩthurano-inĩ kĩu. Na ũhoro ũcio nĩ ũrarehire thĩna mũno na ngathĩti ya ira rĩ na ĩrarĩtie ũhoro wa andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ KRA magĩ gũkorwo mena D+ na maingĩraga mena D-. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora kwĩna ũtheri na gũkorwo atĩ okorwo nĩ National Examination Council mũndũ atanaheo wĩra maratathi make magathumwo kwa National Examination Council nĩgetha gũkonekana kana maina kĩhumo ũyũ ũraheo wĩra rĩ nĩwe kana nĩ kasini yake kana nĩ tũrĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna ndũ ciĩngĩ ndũ cia nĩ ndũ nĩ ndeto ĩigĩtwo ũguo etereire kũrekererio ndũ ciĩngĩ rĩ tabled by Saitoti yaigĩte atĩrĩrĩ stated that Kenya's anti-narcotic unit suspected Honorable Joho was involved in the narcotics trade. Ndeto icio nĩ ikoretwo cikĩario. Nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa mendagia ndawa ici cihũthagĩrwo nĩ andũ aya nini rĩ no gũkorwo kwĩna ũhoteku atĩ ũmwe wao nĩ ũcio warĩ gavana. No ũhoro ũcio no wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo investigation tondũ nĩ ndeto cia kwario ũguo rĩ ndũngiuga atĩ ũhũ nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma no kwĩragwo ũngĩigua gũkĩrwo rĩ kama halipo laja koguo no kũhoteke na nĩkĩo kwĩragwo ũthuthuria wĩkwo no rĩke tondũ Kenya twĩkaga ũthuthuria tũtirĩkagia kinyaga handũ ũkerwo atĩrĩrĩ twambe tweterere mũndũ nĩ aratwĩkire mũnene rĩu ndangĩhutĩka rĩu nĩho thĩna ũkagĩra. Okay, karatathi ka namba 3 nĩ tũnetambũrũkĩtio makĩria wĩthomere na karatathi ka namba 3 tũrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wakwa kũrĩa Kĩharũ atĩ hena ciringi bilioni 57 iria cigĩtwo nĩ tondũ wa waki wa mabarabara marĩa makoretwo makĩrũgamĩte. Na ndĩronire na Deputy President nĩ ararĩgia ũhoro wa bara ĩrĩa ya Mau Mau Road ĩrĩa ĩrarũgamĩtio nĩ ũndũ wa igoti na akaiga igoti nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrekereria cira ũcio nĩgetha barabara ĩthiĩ na mbere gwakwo. Kwĩna kũndũ kũingĩ mũno gũthũ kwanyu Mũrang'a ndĩronire nĩ mũrakĩrwo bara yanyu irio cianyu nĩkĩ itarastoro nĩ ciarũgamĩte hĩndĩ kwa sababu hande Ndĩndĩ Nyoro athiĩ haimĩte kuga gwitũ tũratũrĩte barabara hana mũgũnda hau nĩ arutĩte wĩra mwega from Kĩrĩainĩ from Mũrang'a to Kĩrĩainĩ nayo nĩ bara gwakwa ya gwitũ kũhana mũrĩmo koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩa nake na ndĩronire nĩ aramwakĩire TVET by the way ũmũthĩ nĩguo tũranina mĩaka 100 kuma rĩrĩa Kenya yanjirie gũthondeka TVET. Koguo kwĩna celebrations cirathiĩ na mbere cia gũkũngũĩra andũ arĩa mathomaga kothi cia moko nĩ tũrarĩkia mĩaka 100 kuma rĩrĩa kothi cia moko ciambĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri witũ na Ndĩndĩ Nyoro nĩ akĩire andũ ga TVET kega mũno harĩa mũgeka hendagwo kĩa mbugi hau ũguo gatũri rĩu inyuĩ amona garutĩte wĩra inyuĩ na bararĩ mũtingĩrĩra no he had done a lot nĩ andũ a Nyandarua nĩkĩ tondũ rĩu kwĩna irio mũgũnda kwĩna iria na matirahota kumĩria irio icio nĩ ũndũ wa bara gũthũka na Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekererio mũno makoragwo tu na bara ĩmwe ĩno yumĩte haha Njabinĩ ĩgathiĩ nginya Karau no tio maugire bara no bara cia kũingĩra ũguo kwao rĩ itikoretwo ci njega mũno na nĩ magũthondekerwo no nĩ makoretwo matigĩtwo thutha mũno nĩ kũndũ kũu nĩ gũthiĩ Kĩrĩnyaga rĩ tarĩu bara ciothe Kĩrĩnyaga ciothe rĩ cihana mũgeka ũyũ andũ nĩ makĩrĩ na PS wa roads koguo PS ũcio nĩ amaroraga na ritho rĩa tha ũngĩthiĩ Embu the same ũngĩthiĩ Kiambu bara nyingĩ nĩ ciakĩtwo Kiambu no thũ cirakirwo hĩndĩ ya Uhuru nĩ amakĩra ningĩ macoka marauga atĩa narutire wĩra mwega no gũtirĩ mũndũ wagaga wathaga watho no nĩ andũ aku Kiambu maugire atĩa itiragwo atĩ itiragwo kunala no bara nĩ makĩirwo bara nĩ mathondekeirwo wega rĩu ndiũĩ ũhoro wa Laikipia thondekire Laikipia no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ a Nyandarua rĩ
matigagwo thutha niki ta riu bara ya kuma main road ya guthi haria hetagwo All Balls atiri he mikawa miingi he tourist attraction na bara yo ndithiekaga no kwagirwo ndiguthondekwo ni mari wega na ndende nigetha andu othe magena na development ta riu ngithie Githumo ni makiirwo bara njega ungithi Kakamega ni makiirwo bara njega ni kukungi na Ikuru kwina bara njega nginya ni irekwo carpeting. That is doing a good job. Hengera wake. Leo tukiuma karatathi kana baithu nigetha tucenjie guoko kwa gatheti ri. Injured TV reporter nyagoirwa ke iPower evidence makiria. Ya uria gwathire na mbere tondu mundu gwitwa Jerry reporter witu gathirini oigaga atiri nie acio ndathire ni merekeire no korwo hena kihoto tondu ari na jacket yandikitwo press onake guthona haria akomire ri ari na nguo icio na ari na ma journalist maria mangi wakirigwo we oroterwo niki Ondo umwe no ria Macharia agaithwekirwo andu makaiga ati tutigwetha Macharia agaithwo tugwetha Francis na aranyitwo na niwe witwarite borithi akaikio buti tari muici na no kio ndakora ni kuthoi gwiko uko kwina consequences aiko mundu ni akete mahetia ri mu borithi angioya mucinga erekeirie journalist ri nyagirwo ni kuerwo ikinya nganyita mundu witwarite borithi ri umunyite tari criminal ri tari muici wa kuhuthira githuri ri no ni kuerwo ikinya na no go twakorwo twaria haya uguo niguo kuri tondu riu tutikwenda riu ningi ndeto cigathiaga oro uguo muhiuko na andu mageko maundu oro uguo kihorera tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere maundu ni meri igayanitie cieri no tukiambe tuthie hau athie ati Gachagua aids quizzed by police na tukakerwo 3 close aides of deputy president tugukerete ndeto yo na twakiugo makwiro magikihungwo mahuri-ini tondu wa kunyitithanio na kubanga njama ya mirurungano iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni mbeu njithi iria iratumire president William Ruto eoe moko iguru ete Raila Odinga amwire okamuthee ni kwihire na nginya finance bill aroiga ni ikare reke maundu wabe mahorere na andu ni mekurira ngani undu wa finance bill iyo na riu nona Daily Nation iriga na hari na former governor onake urekwirwo ni ari na ndeto-ini icio waku nake riu ningi nake gwisia ari wa Kiambu uyu ukikeri urugu atia andu aria marakorwo makigwetwo ri no reke tukorwo twi serious okay kidogo tuti muno turania atiriri mundu gwetwo Mbugua mururungano urari Eldoret Uasin Gishu githindikire Eldoret yani ana Mombatha ni kwari Mombatha ukanyita nguo kwa Joho mururungano uranyitha kunyita Githumo ana kondo gwetagwo Mumias mundu umirite na mucinga imagine you know kundu guku guthirira kuga ni andu akirima marabangire mirurungano iyo yothe no hinya because now kuringana na uria maundu maikarite ni kuonania atiriri abunge kwina abungere boga Nairobi ya mwana la Westland na ni wake Nairobi ri okay ni twehere hau ukaringi kindu gigwitwo governor uka deputy president andu ake atatu you see urenda kuga atiriri andu akirima atongoria akirima nio maraikarire thi marahe andu ayo othe mbeca aria mararunganaga bururi nikio kwina uthuthuria no riu no mea nikio ngurire ndeto cia nginyanirio ri cikoragwo ci hatari tondu umenye ofisi ya muthuthuria uria munene na ofisi ya deputy president ni ikoretwo cikigucania koguo nitwagirwo kumenya kihoto haria kiri no menye ni twi wabici ino ri na andu anjire tutikanaria nie ndie ndakwaria ri wanjire wabici ino mutongoria wayo ri nyeragwo ikondo agika no akauga ni siasa niko mrema koguo no tu weekend actually Nurdin ri ndikwenda kwaria no nyaugire hindi wengi nierirwo eke undu na agika koguo no tu na manya ucio Gachagua aririe ri heiro ari umire na ri na kirore giake haya na kiuga atiriri agikorwo wina uma na wigiririku ri
Wiyeheria gite kiu giaku ndagika 5 haya turute ndeto iria twina cio irori arutwo no ni DPP tondu ndwarionire riu ni ne ici DPP riu akienda gachegue ki ati augire atiri twe ndagika ici 5 weheria gite-ini tukuonie uria tuwi uhoro waku thutha wa mathaa merĩ rĩ o irũa rĩu rĩgĩcoka rĩhũrĩtwo mũhũri andĩkĩtwo fake news no ujumbe nĩ wagĩkinyĩte ndũmĩrĩri yarĩ mũciĩ rĩu rĩ no akiuga nĩ rakĩhagũrwo nake impeachment motion against DP persist no korwo atuĩka ona andũ arĩa maramũtindĩka mũno rĩ nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ tũkũmenya nĩwe kwĩna na ndĩrakwĩrire haha harĩ na twina ndegwa nyingĩ mũno cirenda gũtuĩka ndume cianjĩtie na Kiambu cigakinya kwanyu Mũrang'a na andũ aingĩ nĩ mareciria atĩrĩrĩ atĩ mangĩmũhagũra rĩ nĩo megũtigĩrwo rũitĩki na hau no hagĩe na thĩna mũno tondũ ndũngĩkiuga atĩ ũrenda gũikio ũyũ nja nĩgetha we ũneo gĩtĩ gĩake tugaga mũthuri ndagagware muoyo so hatirĩ bata wa haro ici na kũngĩtuĩka atĩ na ũmenye impeachment maita maingĩ rĩ ndũrĩ waigua mũndũ wa rũgũrũ nĩ ara impeachwo kana wa North Eastern korwo haha ona bunge ona governors andũ haha irĩ mairĩ tu no matindaga magĩka impeachment ũkarigwo karĩo menakĩ rĩu ndĩronire rĩu nginya andũ a Meru marerirwo atĩ mathi kũrĩ Njũrĩ Cheke makanjũra na gavana magacirĩre kwa Njũrĩ Cheke Njũrĩ Cheke rera igoti ithuĩ tũticiaga macira ta maya kuai mwana wanyu okay rĩu rĩ no rĩu rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna haro nene mũno cia ũtongoria na tũtigĩtie mĩaka 2.5 gĩthurano kĩu kĩngĩ na andũ nĩ manjĩtie kwĩbanga magĩciria ũrĩa megũtitimũra arĩa angĩ na ũrĩa megũtigĩrwo ũthamaki tũkĩmerorere rĩu rĩ ingĩkũhe ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩcio twatigia rĩ no ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ taming false prophets thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kũratuĩka atĩrĩrĩ he kamĩtĩ ĩratongoretio nĩ Mutava Musyimi na Mutava Musyimi nĩ endaga gũtuĩka president rĩmwe na nĩyo yakĩtwo ekaga ũthuthuria ũhoro wa Shakahola na ũrĩa makanitha magĩrĩirwo nĩ gũtabarĩria maũndũ mao tondũ makanitha maingĩ nĩ makoretwo magĩte andũ njĩra makĩmera tigai kũrĩa nĩ mũkuona Jesũ mwĩnyerekei nĩgetha mũkona ũthamaki wa tene na tene mwathũkũma rehe mbia cianyu ũthamaki wa mbia cia ũtonga wanyu igũrũ tũrĩ gũkũ thĩ rĩu rĩ makanitha maingĩ makoretwo makĩhĩtithia andũ na kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩrahetwo wĩra ũcio na ĩraheanire riboti ĩyo mũthenya wa ira ngwĩhoka president nĩ ekũmake report ĩyo public nĩgetha andũ mahote gwĩthomera matikae gũteo nĩ anene a makanitha mao kabisa rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩrĩa rĩtietagĩra mũthamaki no wega twĩte mũthenya ũkuga atĩa rĩu ũrenda tũtiarĩkia ndeto tũkĩmeere kaũndũ bũrũri-inĩ witũ na andũ matige haro okorwo hena cira rĩ ciĩragwo cia mũciĩ ti como na ndeto itikagio ta kĩ ta njũgũma na cira mũingĩ wanjĩrĩire nĩ wothoni ũgĩkua tũtige maũndũ maingĩ okorwo hena cira andũ magĩrĩirwo nĩ gũcira ta athuri atongoria a rũrĩrĩ nĩ maikare thĩ kana hakagĩa na mũndũ ũkũmeta ndundu matige kwaria ndeto cihana tarĩ mũtwarwo nĩ rũĩ tarĩ kũbogotha mũndũ arabogotha thank you tũgeithĩrie Kiambu acoka nĩ wega mũno makĩria reke tũtirĩhĩre hau nĩ tondũ wa mahinda rĩtianeterera mũthamaki na mathaa nĩ mbeca na tuiga nĩ mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1,000 wacagũra box ĩmwe harĩ 5 no weterere nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000 kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũcagũre box ĩmwe harĩ 5 nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000 atũgĩcokereria no nĩ mwarĩ wa Ng'ethe na ũkorwo ikũrehera kĩmanjĩka kĩa mbia icio na niĩ ngorwo ngĩcokereria thutha ũcio thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ ndũkavacie mĩtambo Urerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.